Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 15 iria ihũthĩkaga kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra mathomo ma kwĩruta mawĩra nĩmo internships. Akĩaria University ya Mount Kenya Thika, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩaugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũthingata mĩtaratara gũtigĩrĩra arutwo matinagararwo nĩ mbeca cia thirikari. An innovation hub will be available in your ward, in every part of Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arigitani a gĩkĩro kĩa manathi mwena wa Bungoma nĩ mathiĩte na mbere na mũgomo wao ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ciothe 47. Matongoretio nĩ mwandĩki wao George Musundi, arigitani aya nĩ maugĩte matigũcoka mawĩra-inĩ nginyagia ngirimiti yao ĩkĩrwo kĩrore. Tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi pamoja na jopo la magavana hawajaweza kutia sahihi katika mkataba huo. Na tukihugura kaunti-inĩ ya Samburu, makiria ma maabitha a borithi a mũhũhio 10,000 mambĩte hema ceceni-inĩ ya borithi ya Maralal makĩenda guthererio mirutire yao ya wĩra icigo-inĩ ciao. Somo tuangalie kwa sababu tunajua watu mahali wanatoka. Ya pili, hatuwezi kusajili mtu ambaye amefanya uhalifu. Kama mtu amefanya uhalifu tunaitoa. Serikali ya Kenya haiwezi andika mtu ambaye ako na uhalifu kila mahali. Na tugitiri ha kaunti-inĩ ya Baringo, Mundurume wa ũkũrũ wa gatagata-inĩ kuma taũni-inĩ ya Chemolingot nĩakuĩte thutha wa guthererio nĩ rũĩ. Mundurume ũcio ũrĩa hamwe na angĩ arĩa marahonokire ciarĩra marakoretwo makĩruta wĩra wa kũringia mĩrigo o ũndũ ũmwe na ahũri biacara kuona ndaraca ĩrĩa yaringagĩrwo nĩyathũkangirio nĩ mũiyũro wa maai kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩgũmagĩra mwena ũyũ. Leo asubuhi tukaenda mpaka Chesitet kufuatilia, tukiingia maji kumtafuta na tujai kuona mali za watu ambazo zimeangamia hapa Nginyang kwa hii mto kwa sababu daraja haina. Ripoti ya Kameme TV, Rito Reko ni Mwihaki wa Kamau.